Riria waki wa reri ya kuma Ngong'u guthii Naivasha wambiriirie, aikari itura ria Kangawa mehokete ati ukuma thutha ni mibango iria yothe yumagaragia tabarira ya gikiro giki uthii wa na mbere, no miaka ina thutha ucio kiria kierigiriirwo gukorwo kiri kirathimo gituikite kihumo kia maithori. Mugithi ututeithagia na ki tondu ona nginya gukutukua ndutukuaga ukuaga mbugi igiri kiumia niguo andu aingi ona andu nginya igana matigago haria station makerwo mugithi ni waihura no ithuĩ nĩ tũkĩragio nĩ mugithi thaa 11 na inegene rĩingĩ muno nĩ mugithi ũtarĩ na faida wokire gutuhinyĩrĩria. Wakati mwingine sasa tunakaa unashangaa ni kama is this a blessing or a curse to us. Inakuwa mambo mbaya zaidi. Kuringana na marua maria aikari makiria ma 500 a itura ria Kangawa matumeire ruhonge rwa waki wa barabara cia matura-ini riria gicukiro kia mugithi kia Ngong'u giakagwo hamwe na reri ya guthii Naivasha, barabara iria yanyitithanitie itura riri na tauni ya Ngong'u yathukangirio indi makiheo mwihoko wa gwakirwo ndaraca ino iria yari inyitane na barabara ya tene iria meritwo igwikirwo rami, no nginyagia riu kiraniro giki kihana ta kiariganire na ndaraca igitigwo icunjurite. Wangetumwagia nini hii mchanga tupitage juu. Na sasa sisi vyenye tutafanya, kwa sababu sasa sisi hatuna na kitu kingine tutafanya, tutabomoa hizi machuma tumwage, tutafute magari za cotton kwa sababu zinamwaga huku, tumwage hapa tupate barabara ya kupita, kwa sababu hatuna namna nyingine. Serikali itusaidie. Access road yetu ilikuwa right where the SGR center is. And then wakati walikuja hapo wakajenga area hiyo. Sasa sisi tukabaki kama tuko roadblocked. Kama ukiangalia zaidi unaona vile ambavyo ilivyo ni ya kwamba tunapita ndani ya corridor ya SGR. It means that ya reli. It means that probably one day wakiamka waseme ya kwamba hatuna ruhusa ya kupita hapa, hakuna mahali tunaweza kupita. Barabara hakuhĩ ciothe cia kumĩrĩria mũndũ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Ngong'u onacio cithũkangĩte na ĩrĩa njegega, no ĩno ya kũringĩra rũĩ-inĩ rwa Ngong'u ĩrĩa ĩtehokagwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũmĩrigicĩirie. Hata tulipewa jina forgotten area. Hakuna barabara. Kwanza kukinyesha pikipiki haiwezi kuleta taxi, hata ukigonjeka utakufia huko. Another thing, watoto hadi walikuwa wanakujua na school bus. Sahi hakuna inapitanga. Unachukuaga mtoto wako, unamleta mahali, at least barabara iko poa. Mbura yaura, ciana ikanina nginya thikũ 3 citarĩ ciathi cukuru. Arimũ makanina thikũ 3 matarĩ mathi cukuru. Rĩu rĩ, ithuĩ tũgakiumĩrĩra kũ? Nĩkĩo tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa mangĩtũhe ũteithio. Ũteithio wa mbere tuone barabara. Ũteithio wa kerĩ tuone maĩ. Uteithio wa gatatu tuone security lights. Waki wa reri ino wamahũranirie na gĩcigo kĩarĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na indo iria ciathũkangirio ta mĩberethi ya gũtambia maĩ na ikĩngĩ cia thitima, marauga nginya ũmũthĩ citirĩ ciathondekwo, ũndũ ũrĩa watũmire itũra rĩrĩa rĩarĩ na mweke wa gũkũra rĩtigwo nduma-inĩ na rũkũngũ-inĩ. Marehoka atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũthikĩrĩrio nĩguo meherio ũkombo-inĩ ũrĩa marikĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gũtarĩ mũndũ wa gwĩtĩka mbu yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.